Ngatho cia mwanya muno ni twacokereria na tũrĩa ngũkwĩrĩte hau kabere rĩu nĩ ihinda rĩega tũkorwo tũkĩingĩra ndereti-inĩ ya mĩciĩ itũ na tũrenda ngĩgũtarĩria mweri ũyũ tondũ nĩ mweri wa gũkorwo tũkĩrũmbũiya meciria ma athuri aitũ ma arũme nĩkĩo twĩna ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩenda kũmenya nĩ kĩĩ kĩmakenagia na mũtarani witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio na nĩwe gũkorwo agĩtũteithĩrĩria tondũ nĩ mũthuri na nĩ mũtaranire nĩ gũkorwo agĩtwĩra nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩkenagia athuri nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩka tũkorwo tũkĩmateithĩrĩria gũkorwo makĩhũthahũthĩrwo nĩ meciria na karibu sana na tũtathiĩte mũno ndũkĩambia ũgeithanie nĩ ndagũgeithia mũrori wa Inoro ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mwega ndiretĩkia Ngai nĩ akũmenyereire na hakũhe kahinda gaka nĩgetha tũgĩcemanie haha tũgĩrunga merĩ matatũ makonainie na nĩkĩ gĩkenagia athuri yes karibuni sana thank you na ona tũtathiĩte mũno rĩ he riboti twakorwo tũkĩmemerekia haha ya kũrĩa mwena wa Thika na no nyende ũtũhutĩrie tu hanini ũkorwo ũgĩtwĩra nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtindĩkĩrĩria mũthuri gũkorwo atĩ nĩ gũkinya handũ one rĩu haha kinya nine family yakwa no na niĩ mwene ndĩnine Wambui ũhoro ũcio nĩ ũhoro wĩ kĩeha kũngĩkinya tondũ nĩ ũndũ ũragĩkũĩrwo atĩ ũndũ umanĩte na mũthuri mwene mũciĩ ũrĩa waumire mũthenya ũmwe agĩthiĩ agĩetha mũirĩtu akĩmwĩra nĩ ngwenda ngũhikie na akĩmũrehe makĩgĩa ciana igĩrĩ agacoka gũkinya gĩko ta kĩu gwĩkĩka ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ atĩ kĩhiko gĩothe tũgũgĩta machua kana healthy marriage nĩ harĩa andũ makũgĩa na ihinda gũkorwo makĩrecognize atĩrĩrĩ behind this strong man you are seeing there is a human being hena mũndũ tofauti ya gĩkĩoneka gĩkĩunderi rĩmwe ũhoro wa human being mũndũ na man mũndũ gũkorwo mũgĩtaga kwa atĩrĩrĩ behind every strong man nĩ harĩ a human being ũngĩhota gũkorwo nĩ hearted ũngĩhota gũkorwo nĩ ara struggle na maguoya ma mũtũrĩre ũngĩhota gũkorwo nĩ ara struggle na insecurities thĩinĩ wa mũtũrĩre ũngĩhota gũkorwo nĩ ahatĩtwo mũndũ wĩna ironda mũndũ wĩna ruo na gũkũ ũguo thĩinĩ kana mũndũ ũngĩkorwo akĩ-struggle na kĩndũ twĩtaga rĩrĩ rejection nĩ wega kĩhiko gĩothe gũkorwo ũkĩona mũndũ ũcio mũronekana strong ũrathiĩ na kũrĩa ũguo akarũa mbara akarehe mũgata wa ciana akarũmbũiya family yake behind that strong man there is a human being behind him mũndũ ũngĩkorwo akĩgerera maũndũ macio mothe mahinda marĩa gwakorwo gũtarĩ na gũtaũkĩka macio rĩ maybe no ũkore mũndũ ũcio agĩka maũndũ ta macio na ngwĩciria matũmbĩcĩra ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tũrarora ũgima wa meciria wa athuri aitũ nĩ tũiguaga makĩrwo mũndũ ndakarie mũthuri nĩ akiragĩra maũndũ mũthuri ndabatiĩ gũkorwo akĩrutũrũra maũndũ mũthuri ndabatiĩ gũkorwo na akĩrĩra na no nyende ũtwĩre atĩrĩrĩ tũkwambĩrĩria na kĩũria gitũ nĩ kĩ gĩkenagia mũthuri nĩ kũrĩ reke tuge atĩrĩrĩ mahinda marĩa Ngai ombaga mũndũ rĩ harĩ kĩndũ ekĩrire thĩinĩ wa mũthuri na kĩndũ ekĩrire thĩinĩ wa mũtumia na agĩtigia mĩanya atĩ mĩanya ĩno ti ya gũka kũihũrio nĩ niĩ ĩgoka kũihũrio nĩ mũndũ o tawe no nĩ wa mũhĩrĩga wa Sara nake thĩinĩ wa mũndũ wa njarĩ gũgĩtigwo kwĩna mahoro macio ti magũka kũihũrio nĩ Ngai na ti magũka kũihũrio nĩ mbeca nĩ magũka kũihũrio nĩ mũndũ take wa mũhĩrĩga wa Ibrahimu nĩcio twĩtaga needs na needs tugaga atĩrĩrĩ mahinda marĩa twabundithagio needs are things that you cannot do without nĩ harĩ tofauti ya wants na needs needs nĩ maũndũ marĩa
utangihota guikara utari namo na nikio koraga mundurume kana mundu muthuri akinya handu akaigua ni egutiga mami wao na ni muhiriga wa Sara agatiga sister yake na ni muhiriga wa Sara agatiga pastor wao na ni muhiriga wa Sara agathie gwetha muhiriga wa Sara ugwitwo mutumia ni tondu needs ici cie thiini wa mundurume uyu ri citingiamitirwo ni mami wao tondu mami wao arugamite mwanya-ini wa gukorwo ni muciari na Ngai ni athondekete mundu wanja uria goka commit needs icio na mahinda maria twaingira thiini wa kihiko muthuri kana mutumia ataukwo ati thiini wa muturire wa mundu uyu ndoka hena needs iria no nie inge meet ni ukoraga andu angi for example nginya agithomo makiuga ati ni ndamunengerire Ngai he maundu mataniagwo Ngai wa mbui ni maku Ngai obire we agikira maundu macio thiini waku nigetho mahinge thiini wa muthuri uria kana nigetho mahinge thiini wa mutumia uyu na mahinda maundu macio makuhingari tumetaga negligence riu oria kiuria atiriri ni maundu mariku maya makenagia thuri undu mwe wa boire ni kindu gitagwo riri encouragement muthuri ni akoragwo agibatara kindu gitagwo gwikirwo hinya andu ni mathiaga gwakora ringi mundu ni ara encourage arata ni ara encourage colleagues ni ara encourage andu aria hakuhi muno nake aka encourage ciana no ni anini muno wa boy witu na mwirori wa Inoro maririkana ko encourage their spouses mahinda maria andu marahikania ri ni wega njari haha na tutauke tondu mweri wa gutukurumbuia mwiciririe na afya ya mwiciririe wa mundurume thiini wa every big man there is a small boy in him na mahinda maria mundurume wothe ka boy kau gataukwo ni mutumia wake na hota guka handle mutumia ucio onake kagalo karia ge thiini wake ni gakoragwo njigwa atumia no korwa kiuga I'm sweet 16 matienda kugweta nginya miaka menda ukorwo mena wewe riu aiko ni kwenda we mutumia kairitu kau kahandurwo wega nawe ni wega muthenya wa umuthi umenye thiini wake mundu kiu kinene wona akimuthuri ni gukoragwo na ka small boy in him kahe thiini wake tugeta kahe tugeta ka boy na mahinda maria ka boy kau kagia na ihinda rya kunyitwo wega muthuri ucio ni ahota nginya gutuika affectionate he mutumia wake ni tondu species ino itagwo mundurume kana muthuri ri ni koretwo ikega ku understand kamuno na andu angi makamitama see it is very hard very complicated no ikoro hari species ihuthu kudiri nayo ni species itagwo mundurume kana muthuri ungitua na ihinda ya kumenya atiriri maundu maria makenagia muthuri ni mariku undu tocio wariri no hote kwira muthuri waku atiriri you can do it ni ukuhota undu ni tuku overcome turi ithueri mahinda maria muthuri ucio aigua uguo ri ni ahotaga kugia na strength thiini wake ya gu face challenges ingi na nja no rimwe matitigagwo makiuria nake ni kiarauga mundurume no wage gutinda agikuonia ni atia uguo woiga kana ni akuonia tari wa muhuthia no thiini wake ni athia kiguaga ndina mundu we mwena wakwa ndina mundu tondu hari point yo ngikenda guka wa ri ungikonda na nyonia ni yake nari na nigo tukitaha nigetha twarie riri wa boy kindu gitagwo understanding okay no kuhoteke ringi gukena kwa muthuri ri mutumia ringi expect mundu uyu explode emotionally no nyita no mundu ucio ri hari maundu maria ringi nginya ngikahe mutumia uyu kumuonia ni ngenete ni tondu wa uguo unjirire rucini na ringi na ndana muonia na kanua kana gutheka kana kwambia guka hau uguo kumuhagi no ni igwire thiini wake atiriri ni ekirwo fuel itagwo fuel it is an emotional fuel ya hota guthie na mbere mundu ucio athie na nja uguo ri na ngererwo power mundu ucio agicoka na njira ri gukira mundu wiritwo atiriri ndwiciragia
ona muru wa nyuka uria munini ni akite we akuhetukiire ku riu ndigagwo na niku tutwaraga muthuri ucio ri akimagara gu agithie na njira ri athiaga akiiguaga ndi kindu tuhu ndi kindu thegethege okara mundu ringi nginya na kambuni nene ikigwa okara nginya mundu ringi ura na cukuru nene akembia kubuta mundu industrious ni tondu aumira mucii mundu heartbroken tondu mahinda maria mundu uyu athia gwetha mundu wa kuhikia ri undu uria ngenda kuwa wakere ni atire wa mbui mundurume ni akenagio muno kana muthuri ni kindu twitaga partnership not competitor. Okay. Nona mundurume ndakenagio ni kindu witagwo opponent tondu ni gukirite na hinda kumira kindu twitaga riri gender wars taru muthi ni postire kanyamu gaka na urakora andu amwe riria marakayukia maruga atiriri niki gikenagia atumia no matiramenya atiriri tubicite undu uyu kuringana na mweri uyu ni wa gatandatu undu ucio witagwo gender competition na gender fights ri waumire ku ni ngwenda muthikiririe na mwirori wa Inoro amenye it came from the pit of hell nigetha kugie na bara gatagati ka muthuri na mutumia muthuri o wothe ni akena akimenya atiriri thiine wa marriage ino ri it is not a context tigicida no kihaha tigicida no kiariri husband versus wife tigicida no kiariri my success versus your success marriage ni andu eri mararuta wira towards a common goal kwa muthuri wothe uhetwo ni mutumia wake kindu gitagwo partnership mundu ucio ni ahotaga guthie na mbere gukira muthuri thiine wa muturire wake kana thiine wa marriage yake mutumia wake ni another competitor thiine wa muturire wake tondu mundurume obetwo aumagare na kuu uguo nja athia arue na hiti arue na jogu arue na muruthi anyite irio hanyukirie mutumia na ciana maida maria mundu ucio aingira mucii akora ati competition yuma na kuria uguo nja noyo akora nyumba muthuri ucio ni iguaga nginya ta angithie kundu atangionwo ni tondu endaga mundu mekupatina nake yes ugutwirite ni ithatu ona ni mana no thie nginya matano atigani time itu ikoragwo ikiri nene yes nugo muthuri ni abatara riri ngirikiririo ya partnership kuigwa atiriri my wife is my teammate not an opponent tida Manchester na Arsenal ira ikiharo muri nywere Manchester na tidari uguo ni tondu wa mibira muri nywere Arsenal murarwa na thu imwe na mahinda maria mundurume agia ni ndakuona kindu kiu thiine wa mutumia wake mundu ucio ni agiaga na hindira kuruta hinya ungi wa kuhota guthie producer witu etagwo Karo aranjira muthuri ni ndakuona kindu kiega yes haha ri kuri atumia na ngiugo ni tondu wa ciuria iria itumitwo ni athuri aria marauga ati ukinya nyumba ugakora mutumia t-shirt ni sengenge ni ng'ombe agaki niki giki muthuri enda kuona riu hari mundu wake tiga riu maya maguteithania giria gikumuteithia ati akinya nyumba na kindu githaka ni ambariganirwo hari ni ndikorwo thiine wa mundurume etagwo riri neno ni need to want and it is a need an attractive spouse mundu mutheru in fact mundurume ona angikorwo muthuri ucio waku arutaga wira wa makanika ni ataukagwo ni giko kia mutumia wake na nona ni makanika ayurite giko yurite mawiro na andu ciothe ni ataukagwo ni giko kia mutumia wake muthuri ni abataraga kindu riri etagwo attractive spouse na nikio ukoraga mundurume obiro ni mwathani ati wira wake ni wa kuona nake mutumia nake ni kuigwa kuigwa I love you you are my honey arume kaingi mwena wao ti ucio mwena wao ni wa kuona na mutumia mugire nioi kuiga muthuri wake taru wabui witu ri niki kiratuma ugikiona nginya ngari na gukunjira ini cihurite ikingi cia thitima na ingi cigwite pavement ini tondu mundu ucio erekirie steering arora ona emundu twaragia nake akinjira atiriri merigite ndereba kugutha ngari ahenete mundu matwarithie akamuhete ngari yake na agaikara giti gia passenger mathiri akiigua du akiwira mundu ucio nona ngari ni muhiki ondaikeo ngari ni yari tondu arume makoragwo mombetwo nondu wa kuona na nondu ucio mahinda maria mutumia wake ethakaria
na menya ati nyumbiirwo muthuri wakwa ti arume ne gwara tunyita haha athuri ni arume ni aingi waku umenye ni ati bataire kwihumba we nyumba ti horo wa guthii gukoragwo ri nginya ndagika ciothe ri wihumbaga nguo ya kanitha nginya we nyumba we na gicuka kingi ukoragwo we koragwo we yohete kiandikitwo na haha thutha at least ndera ni njega ni ukite ni ukire macuka mangi ukora ringi mundu ni akirite kiandikitwo hau chibu ta chibua mizizi mimi utaniacha hivi na igesenge ni ng'ombe mahinda maria mutumia uramenya ati muthuri ni obetwo no ndu wa kuona ni akoragwo akimenya kwihariria ni tondu wa muthuri wake yes kana ni mibango nginya ya nyumba mibango ya gitanda muthuri gukora gitanda ringi nginya ure mutigire moikia miringiti rucini yumbikanite uguo muthuri gukora ringi nginya bedroom ndiri ya bango mundu ucio ni iguaga aikitio nja ni tondu ni aga kindu gitagwo attractive spouse yes he ngwĩciria kau kandera nĩ gake nĩ andũ aingĩ ngakĩhoka mũndũ he kairĩtu getagwo mwĩhaki gũkũ ngakĩhoka nĩ gathoma kaũndũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa rũciũ rwako na tondũ ithaa rĩtũteng'eretie gũtũteng'eria rĩ no nyende hihi ũkorwo ũkĩarĩria athuri makĩria mũno nĩ tondũ wa mweri ũyũ ũrĩa tũrarũmbũiya ũgima wao wa meciria na njĩra nguhĩ mũno bata wao gũkorwo makĩaria na kũmenyerera ũgima wao wa meciria yes ũndũ ũrĩa ngĩkwenda kuga wa Mbũire na ngĩrĩkĩrĩria rĩ ni ati arume ni makuaga invisible pressures ma pressure maingi mataronekana na no one ringi mundu me mahinda maria atekwaria ri ringi na tiko kwenda mutumia wake ni to ringi mundu ucio ni munogu mundu ucio ena kiguoya kia maundu maria agacemania rucio ena the fear of future koguo ni wega mundu me gukoragwo na ihinda ria kwiyaria no ni gwenda njeririe atumia haha mudrume ahingukaga mahinda maria akorwo ria menake daramumuk wona aria daramu judge wona aria daramubirito wona aria koguo no nyende kwihoya atiriri mutumia arathuriria haha leke kihiko kianyu a healthy marriage ni ria riri ti ati mudrume ucio dararira ni ria mudrume ucio ni arahota kwaria maundu maria mothe aragerera kwa gutuika emotionally ti kwaga kurira mudrume is an emotional being na no wega nginya mwiroreri witu amenye haha ati mudrume onake ni endaga emotional safety handu angihota guka kwiiturura no angiuka muthenya wa mbere aharurukio a criticizewo ajajwo intimacy ni thegaga koguo no njende kwihoa muthuri we haha nake muthuri utaragia ati maundu maria akua nginya ndari mundu murata aguthi kuhingukira ngoro aginako matire nginya atumia oti arata matigire handu mahota guthi kwiturura mahinda maria aragerera maundu na mahinda maria mundurume wagia na hinda gukorwo wina mundu rathi kwiturura kuri we ni uguhota kuona matuko maku makiongerereka na nto kwaga tufuri tuingi twa arume ndio kana Mbũi oi arume ingi nio makuaga mbere ya atumia ni tondu ni maga kwirekereria emotionally thiina wa kihiko healthy ni kihiko kiria muthuri na mutumia no makorwo me vulnerable mundu ahote itagwo emotional safety ahote kwiturura no cio ngime nake amu understand na tuike supporter ya kuhota aguthie na mbere yes seko demo heana namba namba yako ni 0720 450 345 0720 45 0345 yetagwo John Blessed kuma kuria umoja gathesha mwanya muno ni tondu wa guka na tondu nawe muthuri ukamenya ni wendetwo muno ni kuma guku kwa Inoro TV ona kuria ari othe matwiruragira na uyu mweri uri mweri wa kumurumbuya umenye we wa bata makiria na hau niho tugukorwo tugikirira gaturumo ndereti tu muthenya wa umuthi ona maria mothe tugukuhaririirie ucio etagwo mutarani John Blessed na niwe wagikorwo agituteithiriria gugikorwo tugithathaura ndereti o makiria muno na nigetha tukihoto tukimenye njira iria tungikihũthĩra gutigirira ati ni twakũra kana ni twateithĩrĩria athuri aitu kwaga kuhocerera na kurikirira riria meciria mao makorwo makirituha ni tondu wa maundu matiganite makigie muturire kana producer witu muthenya wa umuthi makaro anyina wa thisi mundu uria uteithĩrĩirie kuhaririria mohoro maitu mothe ma muthenya wa umuthi ni Haron Njoroge wa Maina mutawiritu na njira ya ciko ni Liz wa Ngari na ni njitagwo wa Mbũi wa Macharia ngakwendithiria utuko mwega tucemanie hwa kerĩ thĩinĩ wa uge waku we wa bata.